Aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa nĩ mendekithĩtie kũheo mweke wa kwandĩkithia aikia a kura erũ kuona mationire mweke ũyũ rĩrĩa komisheni ya ithurano IEBC yatabanagia wandĩkithia ũyũ bũrũri-inĩ kumana na cira wa maumĩrĩra ma ithurano ũrĩa wahandĩtwo igoti-inĩ. Tũroria IEBC ĩtĩkĩre yũke rĩu ĩtũhe time ĩtũgathĩtĩre time frame nĩgetha anake itũ arĩa mena mĩaka 18 na 24 rĩu metĩkĩrio moke moe kura twĩharagĩrĩrie nĩgetha tũhote kwĩharĩrĩria tũkĩhote kuoya period ĩyo ya 1 month kũregister andũ aitũ a Kiambaa, youth, young mothers na arĩa marakenda gũthamia magakĩhota gũthamia. Arĩa matwarire cira ũyũ rĩu nĩ maũteanĩirie na rĩu mũmbunge wao nĩ anyitĩtwo mbaru nĩ gĩkundi kĩa aikari arĩa marenda makinya ma naihenya moywo nĩguo tabarĩra cia ũkũria wa matũra ithiĩ na mbere. Twaria nĩ makĩiguire na maretĩkĩra kũ withdraw cira, koguo nĩ mara withdrawire, koguo tũreciria na ira judgment nĩguo ĩramĩkirwo nĩ judge na arakiuga nĩ agĩtĩkĩria makĩ withdraw tondũ na wa withdraw no nginya hagĩetererwo kana hena mũndũ ũngĩ ũkĩraise any other question. Kũringana na mũmbunge Njuguna wa Wanjiku, cira ũyũ nĩ ũrahotometie wĩra wake wabici-inĩ yake njerũ, no rĩu akiuga nĩ ekũhota kũrĩkĩrĩria ciĩranĩro ciake kũrĩ aikari a Kiambaa. Na rĩu nĩ tũrakĩhoya tondũ cira rĩu nĩ ũratuĩkire withdrawn, tũkĩrĩ na ũhoro ũcio wa gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra, tũtarĩ na disturbance cia igoti. MP ũrĩa wĩkuo ũrĩa wekĩrirwo hau nĩ andũ a Kiambaa, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũhingĩrĩria age kũrutĩra andũ a Kiambaa wĩra, rĩu nĩ arute wĩra, maitho ithuothe nĩwe twĩroreire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.